Arĩmi kuma ithĩi cia Iriainĩ, Cinga, Gathuthi, Gĩtugĩ na Ragati magomanĩte kũruta mawoni ma mawatho marĩa marendekithio nĩ thirikari ma kũgarũra rũhonge rwa ũrĩmi wa macani, ũrĩa arĩmi aya maroraga igũrũ mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũmwe thutha wa ũngĩ arĩmi nĩ mahetwo mĩeke ya kwĩitũrũra na kuga marĩa marĩ ngoro-inĩ ciao, nyingĩ cia ciugo ciao irĩ cia ruo igũrũ rĩa mĩnyamarĩko ime-inĩ rĩa macani. Ciothe tũkoragwo na mathirĩ bengi, ona irio gwitũ tũtihũnaga, mbeca cia thibitarĩ tũtionagĩra, tũtũraga wĩra wa ũkombo. Na ũrĩa ndĩrakena nĩ atĩrĩrĩ, ndĩmuone mbũri kana ng'ondu rĩ, ndigũcoka kũrĩa magũrũ ma mahũngũ na ndigũcoka kũnyuithagio tatha. Twĩna maroni, maroni tũtikũhota kũrĩha, twĩna ruo rũingĩ mũno ta aciari. Arĩmi aya maranyita mendekithia maya mbaru makĩrongoreria ithurano cia ũrũgamĩrĩri wa ithĩi cia macani mao. Mawatho marĩa mararehirwo tondũ nĩ ndĩmathomete-rĩ, tũtiagĩrĩire gũtinda tũkĩaria maũndũ maingĩ, twĩtĩkie atĩrĩrĩ, mawatho macio-rĩ, nĩ mega. Atĩ wakorwo macira marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ ma kũnina mũrĩmi wakorwo matigũkorwo meheretio by mweri 5 wa Oktoba. Cai mweri cigana? Cai nĩ waũ? Tũtikaũtua. No ona gũtuĩka aingĩ nĩ maranyita mendekithia maya mbaru, gũtiraga arĩa mararegana namo, no mũgambo wao ũkahinyĩrĩrio nĩ arĩa aingĩ marenda mogarũrũku maya. Niĩ ndiravinga, ndiravinga sheria kũhetũka, ndĩraceria ndĩramĩũka mũkono tondũ nĩ niĩ ndĩmĩrũĩrĩire. No rĩrĩ, harĩ kaũndũ twĩrĩ tũtatũ kinya 10 tũbataire kũrũnga, nĩ tũrũnge. Mbere ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mbunge, arĩmi nĩ metĩkanĩirie atĩ nĩ marenda mawatho macio kũhetũka. Wangapi wanasema tupitishe hizi regulations? Hebu nione mikono yenu. Inua, inua mikono. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya KTDA Peter Kanyago augĩte wendi wa arĩmi nĩ kuona mogarũrũku, no agatĩtĩrithia bata wa andũ kwamba kwaranĩria gũtikae gũtuĩka ũrĩmi wa macani nĩ ũkũhotoma ta wa kahũa na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. As to the rules, we have heard what the farmers have said, but there are some elements in the regulations which needs to be looked into. And that is all we are saying. Let us talk with the government. The few things which are not good for the tea industry, they be looked into. Aingĩ a arĩa maria haha maroneka kũnyita mbaru mendekithia maya mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa macani, aingĩ makĩhoka atĩ matuĩka watho nĩ megũkorwo makĩona mbeca nyingaingĩ mĩhuko-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Iriainĩ, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.